Lucas Wandia wa Wanjiru ni umwe wa aria makoretwo makirugamirira bururi wa Kenya hari mahenya thiini wa thi ona thengia yake gukorwo ari na wathe wa kuigua. Wandia aciarĩtwo atarĩ na wathe ũyũ o ta ũrĩa mũnyitirĩri wa rekondi ya thĩ ya mahenya ma thabarĩ ndaya Henry Wanyoike ũrĩa ndarĩ hinya wa kuona no tiguo aciarĩtwo. The teacher came and asked Ndĩ thukuru Meru ngĩkuruhana na mwarimũ na akiuga arutwo othe tũtikarore blackboard. No agĩũka na akĩnjũria kĩrĩa andĩkĩte na hĩndĩ ĩyo ndiaiguĩte ũrĩa augĩte na kwoguo ndiahotire kũmũcokeria. Na akĩhũra mũno na kumanagia na hau ngĩkorwo ndingĩigua rĩngĩ. Wandia akoretwo ahotanĩire bururi wa Kenya ngoga 2 cia thahabu na 1 ya fedha kuma mwaka wa 2013 no akoretwo agunĩkĩte tu na ngoga 1 ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona arĩ na kĩheo gĩa gũteng'era gũkorwo agĩtũngana na moritũ mũtũrĩre-inĩ wake. Niĩ nĩ ndũmĩte bũrũri wakwa gũtĩĩka hamwe na kaunti ya Kiambu kũgerera ngoga iria ndehete no ona ndaciona nyũmba itindeithagia maũndũ-inĩ makwa ona thengia ya gũkorwo nacio. Na ta ũrĩa kwĩragwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia thutha wa Wandia kũhotanĩra bũrũri wa Kenya mwaka mũhĩtũku, kanitha wa Full Gospel wa Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ waiyũkirie ũhotani wake na akĩharĩrĩrio mambura. Luka nĩ mũndũ ũkoragwo akĩrutanĩria mũno. Hĩndĩ ĩrĩa amenyire arĩ na kĩheo gĩa gũteng'era nĩ erutanagĩria mũno ona gũkĩra nginya kĩroko tene to hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ training agathiĩ agateng'era nĩgetha ahote gwĩkĩra kĩheo gĩake hinya. No ona thengia ya Wandia gũkorwo ahotanĩire bũrũri wa Kenya ngoga 3 akoretwo akĩruta ciĩbarũa itiganĩte kanitha-inĩ ũyũ wa Full Gospel ũrĩa ũmũiyũkĩtie na njĩra nene nĩguo ahote gũteithia bamĩrĩ yake kuona arĩ na ciana 2 na mũtumia wake gũkorwo arĩ ona wathe wa kũigua. Ona gũtuĩka Wandia na mũtumia wake Esther marĩ na wathe wa kũigua, ciana ciao 2 itirĩ na wathe oro wothe na haha mũtumia wake agatũtarĩria mũikarĩre wao. The 2 children are ciana citũ nĩ ciguaga no tũrĩa tũtiguaga na nĩ tũgeragia kũmabundithia kwaria na ciĩko, kũmenya indo ta irio na nĩ manyitaga. Wandia akoretwo agĩteithĩrĩrio nĩ gukawe kuona nĩ wa mũciari ũmwe na ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra o wa ciĩbarũa. Na mwana ũcio nĩ nderete marĩ acio airĩtu 2 na anake 2 ũrĩa mũkũrũ etagwo Elija. O nake nĩwe nduĩtwo nĩ mũirĩtu wakwa na nĩwe nduaga we nĩwe niĩ tondũ ciĩko ciakwa na ciake ithia ikaringana ndarĩ angarajia atĩa kana atĩa. Ingĩmwĩra tuĩre no handũ ha gũthia nĩ gũtuĩra ng'ombe no ũguo nĩ nduaga na ngoro yakwa ona ngĩgaĩra ciana ciakwa iria njiarĩte niĩ mwene tiga cia mwarĩ wakwa ũyũ no ndangĩaga kĩndũ ingĩmũnengere kĩmwe gĩa gũtũraririkanaga guka. Tugakorana na Samuel Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũthikabu wa kanitha ũyũ wa Full Gospel ũrĩa ũratarĩria ũrĩa mahotete kwambĩrĩria mũtaratara wa ũteithio wa mwanya nĩguo kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe matiganĩte. Program ĩno twambĩrĩirie ĩtagwo Special Program Initiative. Nĩ programu ya kũrora andũ arĩa marĩ na mawathe ngũrani. Na hĩndĩ ĩrĩa twamĩambĩrĩirie tũkĩ-identify wathe ũmwe ũyũ wa gũkĩaga kũigua. Andũ aya nĩ twagĩrĩirwo onao nĩ kũmeciria tondũ onao mena mabataro o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ andũ. Ateng'eri arĩa matarĩ na mawathe nĩ mahotaga kuona ũteithio ũtiganĩte gũkĩringithanio na arĩa mena mawathe ta wa kũigua, ũndũ ũrĩa ũtũmaga o kũremwo nĩ kwĩrũgamĩrĩra. Rĩu Lucas nĩ ahoete ateithĩrĩria matiganĩte thirikari cia kaunti oro hamwe na thirikari nene kũnyita itemi nĩguo onao gũkenagĩra iheo ciao ta arĩa angĩ. Appealing to the government. Niĩ ndĩrehoya kũrĩ thirikari ĩthundũre mĩtaratara ya gũtigĩra arĩa mateng'agĩra bũrũri marĩ na mawathe ma kũigua nĩ marũmbũiyo nĩguo kũhota kwĩrũgamĩra mũtũrĩre-inĩ ta arĩa angĩ marĩ na ũhoti wa kũigua. Make their life good like the hearing people.
Nĩ wega o mũndũ gũkoragwo akĩnyita itemi na njĩra oro yothe gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrona arĩ na ũndũ thĩinĩ wake kuona rũciũ rwake no rwagĩrĩre. Lucas Wandia nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩteng'erera bũrũri na oho gũkorwo aheithĩtie bũrũri wa Kenya igweta inene, na mwĩhoko wake nĩ kuona atĩ thirikari nĩ yanyita itemi harĩ kũrũmbũiya andũ arĩa makoragwo na mawathe na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.